Hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũhingũra irathi njerũ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Gĩthage gĩcigo kaunti-inĩ ya Kirinyaga iria ciakĩtwo na kĩgĩna kĩa NG-CDF, mũmbunge Gĩthĩnji Gĩchimũ agĩikia rĩtana rĩa arutwo othe maingĩra senior secondary. Gĩchimũ orĩtie aciari na maabitha rũhonge rwa wathani wa matũra kũiyũkia rĩtana rĩa President William Ruto na ũritũ gũtigĩrĩra arutwo othe arĩa mararĩkirie mathomo ma grade 9 nĩ maingĩra senior secondary. Mbana ta mũtongoria na nĩ ndĩreciria nginya atongoria arĩa angĩ MP othe mbeca cia NG-CDF kĩgĩna kĩa bursary nĩ tũgũkorwo namo tũkĩmanyitĩrĩra mũno nĩgetha gũtigae gũkorwo atĩ kwĩna mwana ekwaga gũthiĩ cukuru nĩ ũndũ wa kwaga fees, tũmanyitĩrĩre maingĩre thukuru nĩgetha o mwaka rĩrĩa kĩgĩna kĩu kĩrabeanwa kĩa bursary ciana ici tũciĩnyitĩrĩre nĩgetha ithome. Koguo ndoria aciari na administration o ta ũguo mũnene wa bũrũri araugire nĩ make sure atĩ ciana ciothe nĩ ciathiĩ thukuru. Ihinda-inĩ rĩu Gĩchimũ agĩtetera kĩgĩna kĩa NG-CDF kĩrĩa augĩte nĩ kĩrehete ũguni mũnene gĩthomo-inĩ harĩ waki wa irathi na ũteithio wa bithi. Constituency ciothe itikoragwo ciiganene mathukuru. Constituency ciothe itikoragwo ina mabatara amwe. Kwĩ atongoria hihi mangĩkorwo marĩ bo mbere itũ mangĩkorwo nĩ mekĩte maũndũ arĩa rĩu tũreka ma kũ-renovate macukuru, kwoguo mo mareka maũndũ mangĩ ma gũteithia mathukuru mao. No niĩ ngĩũka kana ngĩthurwo ndakorire mathukuru mabana o ũguo bogotharĩ kana mate mega, na nĩkĩo ndugire ikinya rĩakwa rĩa mbere nĩ gũthakaria mathukuru. Kwoguo mbeca iria tũrabewa ingĩbũthĩka wega nĩ irabota kũruta mawĩra ta aya mũrona, no nĩ ũrĩa itangĩbota gũkĩgana atĩ thukuru ciothe ikorwo atĩ nĩ ciathondekwo atĩ na mwaka ũmwe. Thukuru ũyũ wa mũthingi wa Gĩthage ũkĩamũkĩra ũthiũ mwerũ, hau kabere mabati nĩ maraingagĩria maĩ kwaura, no rĩu arutwo marĩ na kũndũ kwega gwa gũthomera. Thĩ nĩ kũrambũkĩte, icicio nĩ irakuĩte, na kwoguo hĩndĩ ya heho ciana nĩ iraiguaga heho mũno. Tuoka gũthambia ciana nĩ iratũmagĩra maĩ maingĩ mũno nĩ ũndũ thĩ kũrarĩ kwambũku na igĩthambia igakorwo ona nĩ irang'ũrũrwo ciara. Kwoguo hingo ya mbura tũgakorwo ciana nĩ iroirĩrwo na tũragucagia desk igacoka mwena ũmwe. Maitho tĩ wa rũthiomi nĩ ũndũ wa mũndũ wothe kwĩyonera ona inyuĩ mũbana ta the fourth estate nĩ mũreyonera cukuru ĩyo ti therũ nĩ thaka. Kwoguo reke andũ matikaugage anga no constituency fulani anga irathondekwa mathukuru. Ona gũkũ Gĩchũgũ nĩ tũragacithĩria cukuru citũ mũno, nĩ tũraciĩthondeka na igakorwo ithaka, ciana citũ ithomagĩre kũndũ kwega nĩgetha ibote gũkorwo igĩka wega igeranio nĩ ciao. Ona arutani magakoragwo namo mena morali wa gũthomithia arĩa marathomithĩria in a very good environment. Thabarĩ ĩno ĩkenerwo nĩ arutani na aciari thukuru-inĩ ũyũ makĩgĩa na mwĩhoko wa maumĩrĩra mega mathomo-inĩ. Mabati magekĩrwo mabox, thĩ gũgekĩrwo tiles na ciĩkĩrĩtwo guothe nginya baranda-inĩ, na gũgacoka kũrĩa kũtararĩ kũhũre plaster, kwĩna irathi itararĩ hũre plaster irathi 3, na staff room ndĩrarĩ hũre plaster na mĩrango ĩrarĩ ya mbaũ. Rĩu nĩ tũcenjeirio mĩrango ũkahũrwo plaster na gũgacoka gũkahakwo rangi wega, icicio igekĩrwo na kwoguo security rĩu nĩ njega biũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma thukuru-inĩ wa mũthingi wa Gĩthage Gĩchũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.